Kurumirira kuongerereka kwa ikuũ na namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, President Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩte gwatha honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhĩtana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ yarũmĩrĩrwo na kinyi, na maabitha a borithi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makĩonekana kuoya ndeto ĩno na ũritũ mũnene. Sasa hii ni wewe. Angalia hao anafunga macho. Hwaĩ wa ira maabitha aya nĩ maratabanirie mũngũrũrio mwena wa Makuyu na kũrĩ andũ 10 maraikirio ngono thutha wa kũhithũkĩrwo marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe thutha wa mathaa ma kafyu kũhetũka, kĩonereria gĩa atĩ amwe a Kenya matirĩ marakuwa na ũritũ ndeto ĩno ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Tumewapeleka police station, tumebeba exhibit. Moja ya hizo baa ambazo zilikuwa zimefunguliwa inaitwa Top Life. Na ni moja ya bars ambazo zinasumbua sana hapa Murang'a town. Tunaweza kuwa hatutaweza kuwashika wote. Kile tutafanya cha maana ni kuwaelimisha na za zote kukaa tukiwakumbusha kuvaa mask si kwa manufaa ya mtu yoyote, ni kwa manufaa yako yenyewe. Gatatu ga kiumia gĩkĩ President nĩ arutire rĩathani iria irabu ciothe kũhingagwo thaa 3 cia ũtukũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa kaunti-inĩ ya Migori andũ 3 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ, gũkũ mũingĩ wakuo ũkĩrutĩrwo mũkana mũhiũ nĩ County Commissioner Boaz Cherotich akiuga ũrĩa wothe kũnyitikana agararĩte mawatho na mĩtaratara ya COVID-19 ndegũkorwo akiunĩrwo ritho, gũkũ akiuga nĩ magathĩkĩte mawatho marũmu ma kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Elekeza ile enforcement sana sana ni bus stops, mahali wananchi wanachukua magari, bus stops. We are also going to target supermarkets. Na vile vile upande wa kanisa. Tunataka kushukuru viongozi wa kanisa kwa sababu wamesaidiana na idara ya afya. Hatuna shida sana. Maya magĩũka rĩrĩ kĩhuhũkanio gĩa coronavirus gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra bũrũri kĩreka-inĩ rĩa kerĩ, kũrĩ andũ 21 makuĩte rungu rwa mathaa 24. Gũkinyanĩria rĩu andũ 1,109 nĩo monekanĩte gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya yandĩkithĩtie arwaru 60,704, rĩrĩ namba ya ithimi ritabanĩtio irũgamĩire 730,363. Kũhana ũguo andũ 60 marĩ wodi-inĩ ya ICU na gatagatĩ kao andũ 27 arĩa mehĩrĩirwo mũno makĩhũthĩra macini cia kũhuhia thibitarĩ itiganĩte. Hamwe na kaunti iria ciandĩkithĩtie arwaru nĩ Nairobi na arwaru 347, kaunti ya Naikuru ĩkandĩkithia andũ 73, Meru ĩkandĩkithia andũ 63, kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkandĩkithia arwaru 40, kaunti-inĩ ya Nyeri nayo ĩkandĩkithia andũ 29 gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nyingĩ.